makara ona Kasongo twatereria Kasongo ende asiende atembe asitembe Harambee munasema one time Harambee wewe Kasongo wewe William Ruto wewe muongo wewe mwizi wewe muuaji wewe mwenye kuharibu Kenya wewe adui ya mlima Kenya Harambee aende asiende atembe asitembe wakati wanasema Kasongo aende ameita murega muri akuo diario kama nedoka dineka modoyo demotindeke naigala yoga demotindeke modori atohenie kada atohenie ni atohenie kada atohenie idemo kinena kerekanero akibane muhonoku aroraga ciana cia Gen Z ucio ni muhonoku kweli mimi nasema ninaona makosa wabunge wetu wakizunguka hapa na pesa ya William Ruto ambaye iko na damu ya Gen Z kuja kudanganya sisi tena hapa katika mlima neguo marathiũrũka gũkũ na mbeca ciĩna thakame ya ciana citũ cia Gen Z atĩ cia mama mboga atĩ cia boda boda nĩagũtũhenia rĩngĩ andũ aitũ mũtigacokia Kalahara gekire atĩa tũtigacokia Kalahara gekire atĩa ithuĩ Agĩkũyũ tũngĩtahĩka nĩtũrĩaga matahĩko no mũrĩa matahĩko niĩ njuge atĩrĩrĩ mwanake wa Njũgũ nĩ Njoro nĩ mũrata wakwa na nĩ araingatirwo tũrenda twĩre atĩrĩ mwena ũrĩkũ